Wife is unfaithful. Ona muthuri wina kihaki ngi muno mutumia wako ndakoretwe mwehokeku na agacoka gathie na mbere akoiga atũrĩte ũguo niĩ ndĩmũnyitĩte maita matatũ na ngamuohera nĩ ndĩmwendete biũ ona njĩka ũru ndingĩhota kũmũmena mũndũ wa mũico ũrĩa ndamenyire mendũgũ nake ndamweterire na banga na tiga nĩ Ngai ona nĩngĩagerire ngero. That is a story for another day. Andũ aitũ rĩu nĩ manjĩraga atĩ no ti nomo atĩ no anga harĩ ũndũ ndekirwo no niĩ nĩ njũĩ nĩ wendo nĩ njũĩ nĩ nyendete mũtumia wakwa biũ ona kaba gũkua gũkĩra andige. Even now maybe no arakiuma nja ndiũĩ, I don't know. Pastors, is this abnormal? Nĩ ũndũ njĩkĩtwo? Okay, ni hakwa personally ndĩrageria gwĩciria na psychology ya mũndũrũme no athuri kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ ngoro ya mũthuri ĩngĩgurario nĩ njũru mũno. Ndageria kũhũthia I mean the language tondũ mena gĩthũngũ. A wounded man who can bear a wounded heart. Ngakĩrigwo atĩrĩ ũyũ nĩ aundĩtwo maita matatũ no sawa. Okay, yes. Tinomo. Ni harĩ ni tinomo. Okay. We ukaiga no mwendete akaimagine na rĩu uraiga ona hihi no arathiĩ nja nĩ ũkũbatara mahoya magũkũhingũra maitho tondũ he kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo gĩa gũkũhinga maitho, and that is the truth. Bwana Gatonye tondũ wendo nĩ protective, wendo nĩ ũrũagĩrĩra indo ciaguo nĩguo na wendo nĩ wonaga kĩhoto na wendo nĩ wonaga ũma. Wendo ti gĩtumumu. Wendo gĩtumumu atĩ mũndũ araima nja we ũteng'eragia ũrĩa maima nake ndũteng'eria ũmuma na ti kũmũhũra. Mũtumia waku mũnyite ũmũre nĩ tũgũthi counseling kana rĩu nĩ ngwamba gũ separate kana nĩ ngũcokia kũrĩ aciari. Nĩ mũtumia waku wĩna thĩna ti acio mena nja. Koguo ningiuga ona wĩna gathĩna na ni haha honestly Bwana Gatonye ni ndaigua muthuri mutumia ũraima kaiga atĩ nĩ kabangue hena kaũndũ kahũthĩrĩtwo ga kũmũkĩgia kiasi sorry kuga ũguo he kaũndũ kahũthĩrĩtwo ga gũkĩgia kiasi ũkahingĩka maitho nĩguo mutumia ahote kuma na hinya wake. Koguo ningiuga atĩ hakwa ona kuma niĩ nĩ gũkũhoera Ngai akũhingũre maitho ume kĩoho kĩu wohetwo to mutumia nĩ kĩoho akuohete atuĩkage na mũthuri no na nja no arorũra na mũthuri ndangĩmũria no kũmuohera no imagine no so ndakuhera my dear ndukandige no ngue. What is that? Ni how ti soba yo tino monema no ati mũndũ aragwĩka o rutu ruo tu no ru arakũrehera na ũkoiga ni no ndĩramwenda no ndĩmwendete Gush herere agakuhati vio no ndimwendete nĩ tarĩ rĩrĩ ũkonaga ũgakorwo atĩ wĩna nyoka ĩgakũrũma ũgathiĩ thibitarĩ ũgathondekwo nĩ ndagĩtarĩ ũgacoka ũkaiga na ũramĩenda. Hau njuge atĩrĩrĩ wĩta mũthuri nĩ bataire tia kuga atĩ nĩ wendo tondũ wendo rĩ wendo nĩ hotaga kũrora maũndũ inacoba we tondũ wendo ũrĩa wa mani ũrĩa ũrohera mũndũ no mũndũ agacenjia. Ona hĩndĩ ĩrĩa Jesu akoire mũtumia watharĩtie rĩ amwĩrire thiĩ na ndũkehie rĩngĩ tondũ wehia rĩngĩ maũndũ marĩa megũkorwo maritũ. Koguo Ngai onake nĩaigire atĩ hena judgment ĩgũkũringa na ti ũngĩ gũkũringa nĩ Ngai. No rĩu we mũthuri rĩ ũraiga nĩ wendo wĩraga mũndũ atĩrĩrĩ niĩ ndakũhe warning ũndũ ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Koguo ngaiga haha wĩna risk nene mũno tondũ number 1 kwĩna mĩrimũ no kĩrware na ndramĩona ũguo wendo ũcio waku ũngĩkua mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩgĩa mũrimũ ũkuĩrĩ kana ũgere ngero mũthuri ũcio rĩga no ũgere ngero rĩ ũthiĩ njera rĩ kweli ũcio no wendo watiga ciana ciaku nja itarĩ na ithe kana wakua nĩ ũndũ wa mũrimũ niĩ gũkwĩra nĩ bataire ũhingũke maitho ũrealize ti wendo wĩnaguo. Actually ũbataire mũtumia nĩ advantage aratake tondũ arathiĩ akagana ũkamũreward na wamuri wadita wamuhe kiheo wamuhe gakombe ga kwagana agathi ningi akagana ringi ukamuongera gakombe kangi we boy child higuka maitho no uthikirie Mataaro na ingiuga ucaria gikono thia kanitha caria mutungatiri waku muhoe nake no heo logic tondu wekire uretigira muno ni gutigwo ni mutumia ni andore we muthuri andore mendete kihiko muno kuigua atiriri muthuri ni ahikanitie ukenda institution ya kihiko muno ukaga kwimenyerera. Nĩahoerwo Bwana Gatonye ndĩrona nĩ gũkorogerwo nĩahoerwo nĩ mũkorogere sorry kuga
o nä må korogera Okanyamå kanä netwo no atekirio nä we wä kä rä a må tumia nä we å yå rä kä te ona å ngä rora kiugo kiuga atä thä inä wa thimo ithatå 32 yuga ningä hatirä heo na irä kå ingä horethia marakara ma må thuri å tunyä two må tumia ukarigwo agĩkorwo Ngai nĩaiga gũtirĩ kĩheo kĩngĩhoreria ngoro ya mũthuri ta ũcio rĩ wehe handũ ũtarĩ sawa ana ndo no mamũthare niĩ ndĩ mũndũ no ndĩmũthare by the way no thĩna wa mũndũ ũyũ rĩ ũngĩmũthara rĩ no mũndũ mũgima no egũcoka na ekuga no ũramũtera mũciĩ nĩ mamũthare na mahoya okay tũthiĩ na mbere na SMS my girlfriend ananjĩrĩtie kwao na ndĩrona mũciĩ mwega andũ maikarĩte wega no he ũndũ ũratũmire njage kũiganĩra nyina ndahete ithe gĩtĩo nĩ ũkũigua akĩmũikia njino tũrĩ o hau na kũmũkũma kwagĩa ka discussion ũkaigua nyina nĩ arakũmbakũmbania mũthuri tarĩ mwana nginyagia mũthuri agekũnja he hĩndĩ maitho makwa macemanie na maitho maithe na ngĩona mũndũ mwĩkĩre guoya ũndũ ũyũ nani nĩ ũranjĩkĩra guoya tondũ ngima yumaga mũtu-inĩ na ona itekwaria mũno rĩ no njuge my girlfriend nĩ andũ arĩa metagwo opinionated andũ arĩa yes so ũyũ nĩ arona to gũkorwo Ngarĩ ĩkunyaga ota nyina nguga atĩrĩrĩ nĩ wega he maũndũ mangĩ o tũrĩa tũkwĩragwo hau mbere twĩrĩ he indo ciĩtagwo red flags tondũ mũndũ ũroraga ũthiaga gũcera nĩguo ũkamenya mũndũ imĩte mũciĩ ũhiana atĩa na angĩkorwo nĩma no ko mwana kuhania na mũtumia ũcio na mũirĩtu ũcio enda kũhikia rĩ no kona he ũndũ aragũtwara rĩa kamũtĩ rĩ most likely thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu gakorwo ũguo nguga atĩ ndũkũmũtiga tondũ ndakũhĩtĩirie no you need to bring the issue out ũmwĩre niĩ he ũndũ ndĩretigĩra na ndĩretigĩra kũringana na kaũndũ ndĩronire tondũ these are some of the things you need to discuss openly tondũ maũndũ maya nĩo macokaga andũ makahikania ũcokaga atĩrĩrĩ na nĩ ndonete ũrĩa acokagĩria mamu wanyu acokagĩria na ngĩtuĩka suspicious koguo rĩ angĩkorwo mũirĩtu ti mũũru rĩ you need to continue dating her but mũcarie mũndũ professional counselor tondũ we no ũremwo kũrehe kwaria ndeto ĩyo openly no menya ndũngĩthiĩ ũmwĩre mwanyu ndonire agĩkona tondũ no mwaka ũkakĩgĩa gĩtĩo mũciari no rĩu nĩ ũbataire nawe ũtake makinya kahora ndũgateng'erie na kiugo kĩu waiga opinionated rĩ it's a very powerful term he ũndũ ũrageria kuga we mũthuri he ũndũ ũrageria kuga onawe wanathukwo ni tondũ airĩtu a wĩigua makĩrwo nĩ opinionated nĩ mũndũ ũrĩa ndaiga nĩguo gũgũikara opinion yakwa nĩ weno na ndũgũthuka no kũmũria atĩrĩrĩ akĩhana opinion yake nĩ akũheaga gĩtĩo nĩ mũndũ na gaitia kuga ũrĩa arona kwagĩrĩire in fact kĩhiko-inĩ nĩ kĩndũ kĩmwe tu mbona gatonye nĩ gĩtĩo mũtumia ũyũ nĩ aragia na gĩtĩo kĩa mũthuri hau nĩ handũ mwanake kwendwo aceke makĩaria na mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ akorwo akĩmũhe gĩtĩo gĩake kana moragĩria tu na ũrũme wa kũiguĩka nĩ iguĩka koguo gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa bata tondũ athuri mendete gũtĩo mũno mendete mũno gũtĩo no menye kaũndũ gaka kanini ũngĩanjia kuona tene wone hihi nĩ kathiĩ nĩ kanjia kwaga gĩtĩo wanjie gũceka mwĩna andũ akwaragĩria atĩa mũgũthiĩ handũ rĩ nĩ atinda akĩinsist kinya gũkwarĩria ũndũ gũconoka koguo ũngĩona tondũ tu nĩ anjia gũconorithio tene rĩ anjia gwĩthara no ũngĩona we ona akĩaria opinion yake arĩ ona gĩtĩo gĩake rĩ hatirĩ na thĩna tonye nĩ igua tangĩmwĩra ũndũ ũngĩ niĩ no ndĩmwĩre kai kwanyu gũikaraga atĩa tondũ ngũmwĩra direct ndĩmũrie kai ndĩacete kwanyu rĩ na ndũkanguĩre na mahĩtia rĩ ai niĩ ndinona gũikaire wega njigua ũrĩa kuga exactly ngũmũikia kĩu hau haha rĩ heragwo atĩrĩrĩ time ya courtship rĩ nĩ time ya kũmenya mũndũ na kũmenya kũrĩa umĩte na wamenya kũrĩa umĩte rĩ nĩ ũbataire ũkoria o ũguo ũraiga nĩ kũũria ciũria na no ũrie directly
kana mucarie kansela uria ungihota kuria ciuria icio he undu urona ungiguthumbura thiini wa kihiko mundu ucio no akiuge ni he undu taonire ndagia na doubt na nyonete uyu so it is a lot mwana ke umite kundu nyina atahetwo gitio onake hena likelihood ni akaga kuhe mutumia wake gitio mwana ke umite kundu vamu ahuragwo onake hena likelihood ni akahura muka true riu nake uyu mwiritu umite kundu ithi arakomba kombu takumba muthuri no ti yothe he andu marora ugo makaiga atiriri ni mathuire uria monire nyina akibehave maybe ukaigwa mundu ni giete dikenda mami ga treat muthuri wakwo ukaigwa mundu ucio ni acenjia no ni wega ku make sure ati change yo ni uramiona thina ni tungihitania athie kwi nyina ni hau niho inyueri eri maikarathi niguo ngimenya nduyu kwiro kaugathurire kengurira tugugeka tukahaguranie no aca agikorwo ni mundu mugima na nenda kihiko mutumia uyu ri gwiciria uguo igari ni wega kuhingura ngoro mureni kaundu ndonire atanangenia na ukuona atia kana hi nduonaga hena undu hau ni ukumenya ngoro yake agikorwo cio ti undu tigana na muthe umenye uyu no angikorwo nake ndakenaga ri hau ni ukuhiga okay tugithi na mbere na SMSs nie ndahikire miaka iri mithiru ndiari na plan ya kuhika ni ihudageire so after mwanake kwamba kurega ni acokiria gitikira twina kahi kega riu na kihiko ni kiega mathina maitu no mathina ma kawaida I'm just disturbed todo wa undu umenyete wa ica ikuhi mwanake oti kunyenda ati anyendete ni beti mekite na murata wake na beti yari ati ni akujikia mutego-ini in 6 months akoiga seremi ni akihotanire beti ni akihotanire beti na no sawa no undu uyu ni urandia ngoro so I asked him ndiramuritie na he admitted na agitikira ati ona nikio aregete ihu no akoiga riu ni ambiriirie kuigua kaundu ga kunyenda it was a bet well kegu etiriri these are things that zira oria digira ma ni maundu mahapenaga in the men's world mahapenaga ogu okay yeah koguo mwiri ari beti we ndwari beti wari sure yani no nimekikaga gado kaigua tiriri ni ma compete makaiga ule unaweza muingiza box na akaiga ni ukanecigana no njugi atiriri we gwiciria matingi kuririo uguo ati wari beti agikorwo ndonaga kaundu kega thiini waku niguo tondu ndungibetera kindu itari kiega no menyo na beti cikagwo mundu akwa agietha mbia na bragging rights hena bragging no menyo no mundu taru ndungirwo ni tubetera kinyamo kiwangura kiria sure ndungigwa muthuri ya beti uguo koguo ri hena possibility mundu ni andu no koma compete malieri makaiga no ngingirio box riu nake akigia na drive iyo na tondu ni akuhikiria na ni arahingukire ngoraiga ni mayari bet no ni ndakwendire then I think you need to work murute wira kihiko kiu from that foundation ati wari beti njega na we waiga ndwa ready kihiko ohithi gukoma na mwiri mwanake uyu ri ni mwanake ndare mwiri tu akiwa ndare ready na kihiko ri the moment urathi gukoma na mwanake we haririe kihiko tondu kihiko kariki kana guteo koguo wari na ready na kihiko na mwanake nduonete muru na mwanake ni akihotire na ndakumena muno okay no imundu cio nacira mwirite wari beti ti njega ni cia guthukia kihiko ni iria cia guige beti ni wiiru ici ni wiiru no ni beti twekite we it is not good ni wiiru athuri tacio ndio maimaku ringi no ciende guthukia ni gugucia ni moni atiriri ngende ta yakenire nekigiana no me neiga kahi kao ni kega gucia ngande ni mona ni yakenire na ni igirwo wega no na makebeti ono ngi no hopa gucinda ugwiciria hena kaigu kau ka ndiacidire na no guthukia no guikia kuguru thaburi-ini ya nyama aya tugiuka tuthi na mbere na ciuria na ndirenda urike gukwira oro atatu haha wina mweke mwega wakwiyotanira mbeca bari wikaga atia ucaguraga namba ciaku ithatu cia munyaka wa cicagura ugetera ndagika 30
ukona kana namba icio ciaku ni ikuringana na namba iria igukorwo ikiuma thiini wa draw ciaringana ukahurirwo maita ngiri ithatu ririkana muthenya wa Friday muthenya wa rucio ni gukoragwo kwina undu wa mwanya kuri mundu uthakite tatu atatu akahotana kana akaga kuhotana ngiuka ni gukwira ndeto yo wega no guthaka tatu atatu uthaka na ciringi kuma 10 iria wikagia thiini wa M-Pesa na paybill number 150150 Hihi mwaka waku wa 2022 urathie na mbere atia nginyagia riu hihi no ukorwo kwamite thabarini yaku ya kwigira ngundu njega kwamura kioneki giaku na Optiven ambiriria na kwigurira ngundu guku The Great Oasis Gardens na Nyuki na wake mucii waku kirorerwa kana holiday homes ona kana micii ya kwendia ona kana gukomborithia no wigurire kuota eka nuthu eka imwe eka ithano guthie na iguru na wariha deposit kana installment ya 590,000 hari project oyo there Optiven neturakohe instant cashback ya 15,000 Kenya shillings. Hurira thimu kugerera 0790 300 300. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimu-ini yaku hura star 550 *4# wamukire gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu wahura star 550 *4# ndugubatara bundles gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe hura star 550 *4# wamukire mohoro thimu-ini yaku utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Wambiriirie cukuru uyu niguo ukorwo wi cukuru wa mwanya itura-ini riri niguo tondu ni ndanogetio ni uria cukuru irutaga wira guku ndendaga kuhe arutwo githomo kiega biu gutigirira arutwo akwa othe nio maratongoria guku guothe ndukiyandikithie na Mwalimu Plus Learning Management System ate Mwalimu Plus Learning Management System ni utungata mweru wa ICT mwega biu na cukuru ciothe. Mwalimu Plus ni iraturana system iria iho ya githomo na ihotithagia arutani na aciari kumenya uria arutwo marathie na mbere kimathomo na oho kumahe indo ciothe cia guthoma. Oho cukuru weyandikithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablets na softwares oguo matigotinda makigura indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Kameme kayo kamwe kameme tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega sagana kameme 101.0 FM mutabo kimenyithio ni K24 Plus app riu ndurafatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku urafatara o app imwe tu iria ina nyimbo thinema series tafarira cia ciana documentaries mohoro na video ingi ciothe ungienda wega wa K24 Plus ni athatire marehi mahithe urehagira tu kiria urenda download K24 Plus app omothe kuma Play Store kana App Store thimu-ini yaku. Tatu orege uthaka na shiki kuma ikomiria wikagia thina wa M-Pesa na paybill number 150150 cio Friday kwina draw ya mwanya kuri mundu guthaka tatu atatu ira hotane kana age kuhotana turarikia kenyone mathora mego ikara no he na message ino wero igatia tani de na besha nyingi we just have enough to face otonini tu amafataro maitu no kwa mutumia monaga kademillionaire maturagia mahoya ma besha gwakwa ng'ombe arwara gwakwa mwana korora gwakwa matua kuhanda gwakwa kana hihi ni undu itaracetie hende ciothe ni wigua mutumia akiuga methere kanyamu kanini ndimetheire kanyamu kanini nginya ngona ni gitwikire kinyamu kinene kanini na gwitwo na kuo kwina mathina na aciari akwa ni nyonaga ona matiendaga kunjitia ni moi hihi ndigikona mbeca nyingi cia gukehe andu othe na ngona aya ni ta kunjagira gitio ateithie ni okaga gwakwa kunjitia mbeca kila mara mundu comoraga atia ugicomora na guthi kugacia ni kugacio meitagiria nawe o kahora ere mutumia mwe githirundia kugaciria
Thidi akora no igwe na guilt ya kuigwa hitondo ndigacĩtie nikio mokaga ekendimane na nĩ njona iria heanĩte nĩ cikirĩte rũracio koguo mege atĩrĩ rĩu niĩ hakwa rĩ tondũ nĩ ndakũgacĩria rĩ mbeca ndamba ndahũthĩra na rũracio kana mere icio nĩ anĩte nĩ rũracio acha bwana gatonya magumbia nĩ ndamba kũhũthĩra na rũracio koguo ũndũ kwanyu rĩ amba imuhe kavurĩki ina gĩtĩo igandũ anyuru mambe mahe kavurĩki tondũ maronire ndroki na ndrakĩracia rĩu oe kwanjia na kavurĩki kau burĩki thiĩ kĩnenenehaga ti kuga ndarĩ mateithagia hĩndĩ ĩrĩa hota no amateithagie ena ikaige gĩtĩ gĩake kĩa ũhoti ti gĩa gũtindĩkwo akaige haha nĩ ngota handie hota hau nĩho gĩtĩo gĩkwanjia gũkinyĩra tondũ wĩna mũritũ wa gũgĩkomba ukombera ukombeiro mwigetu wa gukomba na njira nguhi maroka we nĩ kĩ ona yo kĩ mwana witũ na ndũratũ kanyamũ gwe no moke no camba ũcio ni nĩkĩo mena ũrume koguo caria kanyamũ gĩtware nĩgetha monene mĩaka matema kwa serious ta mũthuri aya tũkũrĩke na message ĩno. Hi pastors, niĩ ndahikire 2019 last year nĩ ndaumire nda rĩu mũthuri wakwa atũire oigĩte ndekwenda mwana ũngĩ na ndekwenda tũgĩe ciana kuma oimanda mũthuri ndirenda tũgũikara ũguo na mage na mwana agarĩ ndayoimire matirĩ magĩa mwana ngwĩciria mũthuri nĩ guoya reke ngwĩre kĩndũ gĩkĩ kĩanda kuma rĩ imwe gĩkoragwo kĩna guoya mũingĩ mũno especially kwĩ ona kũrĩ andũ erĩ tondũ hii nĩ gũkĩona nĩ akĩblindire mũno akona hii tegũgĩkuĩra nyũmba kana thibitarĩ na trauma ĩyo tondũ ona emotionally mũndũ ũcio nĩ ageragĩra ruo rũingĩ mũno tondũ mwana ũcio wathiĩ nĩ no mwana koguo ngwĩciria mũthuri akĩgĩa na kaguoya kau gwĩ kwenda anjie kũmũhe comfort ya kũmwĩra atĩrĩrĩ aca Ngai nĩ egũtũhe mwana na nĩ tũhoya atĩ Ngai atũhe mwana ũtakaima Ngai atũ hau nĩ kũmũmĩrĩria ũgĩkire Ngai mbica-inĩ ũmwe tondũ nĩ aheanaga ciana rĩ na andũ aingĩ managĩa ciana ndekaima na magacoka makarathimwo rĩ nĩ tweherie guoya nĩ tũhoe Ngai atũhe nda ateithie njohe nda Ngai ateithie njohe nda ĩtagacoka kuma koguo ngwĩciria nĩ amũmĩrĩrie na amũmĩrĩrie kinya na mahoya na mũrewe ready tondũ yetinda akio niĩ ndamakire ngũni amwe kĩguoya kĩu nĩ gĩathirire ndĩ ready reke Ngai atũrathime mũthuri nĩ kĩguoya gĩkĩ ataũtakwĩra mũtumia na njuge ona possibly magĩkorwo mena ũhoti-rĩ nĩ mathiĩ onakorwo nĩ counseling na kĩndũ gĩtagwo trauma counseling ĩteithagia mũndũ kũheal na nĩ maũndũ marĩa ma accident kana gĩkuũ magereire sawa tũgĩũka tũkũrĩkĩria na he message ngũrĩtio pastor horo wa detox koguo nĩ gũtũhe ndeto ĩyo wega kĩenge ndĩrenda o rĩngĩ tũcũthie thoko ya haũlũ na ihenya amanya nĩ marĩkũ maũndũ marĩkũ megũkũ rĩu thĩinĩ wa thoko ya haũlũ nĩ ngwĩrire thengia wa nduthi nĩ harĩ na car wash combo ĩno no wambĩrĩrie nayo wĩra waku wĩyandĩke ona kana wandĩke mũndũ ĩkũrehagĩre o indo o kahora ũgĩthiaga na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Car wash combo ĩno nĩ ngwĩrire kana itagĩrĩa litangiri 2,500 rĩa Kentank ĩgoka na macini ya gũthambia ngari ya Bennett Red pressure washer na ĩgoka na bombo ya petrol ya gũkĩhũra maĩ nĩgetha makĩambata itangi rĩu ũkĩambatia igũrũ. Indo ici ũngĩtua gũcigũra no ngiri 450 ũgĩtua gũcigũra no mũndũ ũgwĩtwo Steven acigũrire ciringi 224. We nawe no ũndũ mũhũthũ mũno ũgũthiĩ M-Pesa paybill number wekĩre 77892 account ũkwandĩka tank na haha mwena wandĩke mbeca iria ũngĩenda kũmĩgũra ũcoke wekĩre ciringi 20 tweterere weterwo car wash combo wĩyandĩke ũrute wĩra. Reke tũkinyie hau thengi nĩ ũndũ wa SMS kwĩna nyingĩ twamũkĩrĩte na tũticiteaga tũciandĩkaga nĩgetha mũthenya ũyũ ũngĩ wa Thursday tũgacicokia ciothe koguo gĩkorwo nĩ ũkũrĩte kĩũria ndũnaigua kĩũrio ndũkamake we nĩ tũgĩe gĩathĩ mũthenya wa Thursday kiumia gĩũkĩte. Pastor Jen he ũhoro wa detox ũkũrĩtio oro tene tũkĩambĩrĩria ĩni ngũmehe namba ya thimũ nĩ guo no mahũre kana mandĩke SMS na ũndũ othe mangĩenda kũmenya ũhoro wayo ũrĩa ĩtheragia thakame kila kitu nĩ mekwĩrwo 0722
699 Yes. 890. Okay. 0722 699 890 na gwĩteithia kũnina kamũtũngi. Oh yeah. Mũndũ akahũtha gata. Ĩni. Gata kau ti kega. Nĩ koru mũno. Na ona ũngĩgĩteng'erio. Akahana gata tutari mũndũ ũrambata karĩma. Akoge kamũrigo koru mũno. Anyway, Pastor Julius tugĩre ũhoro. Ngai amũrathime mũno na njuge mweri mwerũ ũgĩũka. Oh yeah, yes. Ngai amũrathime na irathimo njerũ. Na ngeithi nyingĩ mũno kuma Crispo. Okay. Kayole. Asante sana. Debate ĩrĩa haha SMS-inĩ nyingĩ nĩ ya next of kin. Ciria hau akando nĩ mahutirio mũno tondũ SMS iria ciroka ihana maĩ. Next of kin. Nĩ nguonete andũ makĩheana mĩhiano maũndũ manekĩka he mũtumia gũtwandĩkĩire akoiga kwanja ndangĩenda ona kwandĩka mũthuri wake next of kin tondũ ona nyũmba tũbeca tũrĩa twĩkuo athiaga akaururia akanyua tuothe nekugaga ona angĩhitha haha mũthuri wa ngania rithaha wapia no mũhaka cione acoke anyua akoiga ũyũ ingĩmũtigĩra indo kwa mũhiano ciana nĩ cia thĩna ngũciria hihi andũ amwe nĩ macũthagĩrĩrio na magĩciria ũhoro wa next of kin magagĩciria mũndũ ũyũ no ahote kũramata indo ciakwa ingĩ ũgamatio naguo rĩo bata kana hihi ngũmũnengera ciana ciakwa kana andũ mena kũu nĩ makĩonaga ũkonaga ciana ciaku civara hau hena ũma na nĩho tũiga atĩrĩrĩ nĩ important mũno na andũ magũkorwo mena responsibility mandĩkĩte will na gũkorwo maiguanĩte na no gũtigĩra mũndũ hao mũndũ ũngĩtigĩra ũimwe nĩ wanokia ciothe agreed thank you na kwandĩka will nĩ kwega ũguo Pastor Jane wagweta na mbona gatonyitanagiganĩrwo rĩ Jose na Njenga Bantu Butchery gũthigĩte nĩ makũgeithia Bantu Butchery Bantu na Duati wa Kariobangi supplier erathuri please tigai gũkũruma atumia especially ihinda-inĩ rĩrĩa gĩũteti tigai gũkũruma atumia na ũngĩkaigua mũtongoria ũroiga nĩ endagĩte na nĩ aruma atumia ũcio ndahete nginya mamu wanyu tondũ atumia nĩo matũciarĩte nĩ atumia aitũ nĩ our sisters ũcio ndahete andũ gĩtĩo nĩguo nĩ yes nĩ gwĩtua aretua tondũ ũngĩkauge atĩ nĩ ũthũire more than half ya andũ a bũrũri wa Kenya andũ mahete gĩtĩo coke tũre mũtongoria kwenda gũtongoria alright koguo pastors thank you tumwendithĩrie mahinda mega na mweri mwerũ ũyũ gũkĩambĩrĩria onaguo mwagĩrĩre amen asante sana